Kiuma gĩathĩ kĩa mũingĩ wa Homa Bay na mwago wa Sambaza Furaha na Safaricom, aikari magĩtambĩrio gĩkeno kũgerera nyĩmbo, iheyo ona gwata mĩago ĩngĩ. Safaricom ũnyitanĩri na kambuni ya Royal Media Services ĩgĩkũngũĩra mĩaka 24 ya ũkinyanĩria mũkaru. Kiuma gĩkeno kĩnene ũmũthĩ kũrĩ Ruth Atieno, mũikari wa Homa Bay ũrĩa wĩhotanĩire thimũ ya kĩrĩu, marĩ hamwe na David Okoth ũrĩa nake wĩhotanĩire ngũkũ, magĩkenanĩra hamwe na mũgithi wa Sambaza Furaha na Safaricom mambura-inĩ maya ma thigũkũ ya Christmas. Kuingia hapa mwala akaanza kucheza, akasema tuonyeshane katululu. Wakati nilionyeshana katululu wakaniita, ndio nikapanda juu ya jukwaa. Mwala akanipatia simu baada ya kucheza kidogo. Mũgithi ũyũ twĩkanirie matũra-inĩ ma Rodi Kopani, Rongo nginya Awendo. Gĩkeno na nginya kambuni itũ ya Safaricom nĩ tũiguaga tũkenete rĩrĩa twĩna customer marĩ na wendo mũingĩ harĩ kambuni itũ. Ũguo tũrĩ andũ akenu mũno ihinda-inĩ rĩrĩ tũreka Sambaza Furaha na Safaricom tũgĩkũngũĩra ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ ya Christmas na tũgĩkũngũĩra gũkinyia mĩaka 24. Mũthenya wa rũciũ mũgithi ũyũ nĩ ũgathiĩ na mbere matũra-inĩ ma Kisii, Kaembu, Keroka na Suneka. It has been a very successful road show so far, and we are very grateful to the Nyanza region. We had a very fruitful day yesterday, all the way from Ahero, ending at Mũingĩ. And today we have just started here in Homa Bay, and you can see the excitement already. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jerry wa Njoroge.